nitwarĩania nitwatukania indo nyingĩ mũno mĩrĩ-inĩ itũ na imwe no irehe thĩna hihi no ndikwenda tũgĩe na thĩna ũcio nĩkĩo njarĩtie mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega ũkĩa tũthomithie maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũrĩa tũgwĩka na mĩrĩ ĩno itũ thutha wa ũrĩa tũramĩkire hĩndĩ ĩyo ya thigũkũ etagwo Eva Njeri. Eva Njeri, geithĩka na karibu sana kwa Inooro TV. Kwega mũno. Ndakena nĩ gũkuona. Amen. Rĩrĩa njarĩirie rĩ ndireciiragia nĩwe no thengiũ nĩ gũka tareke tũkũmenya hanini. Okay, etagwo Eva Njeri na ndina kambuni etagwo Dumanis International Services. Nĩndĩreka campaign nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩingĩhĩte thikũ ici. Njĩtaga na nyumĩte Njũmbĩ Mathioya na njikara Kasarani ofisi yakwa ĩrĩ o Nairobi. Nĩguo thengiũ mũno Njeri wa kuma kũrĩa Njũmbĩ. Nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie gũkorwo ũkĩruta wĩra ũyũ ũraruta? Ũhoro ũyũ ndĩraruta nĩngoretwo ndĩna mathĩna maingĩ kũringana na my mother nĩagĩire na mũrimũ wa cancer na nĩ wa gĩcagi. Nĩndakorirwo ngĩenda gũthoma nĩkĩ kĩratũma cancer yũke na nditio kinya andũ a gĩcagi nĩ marakinyĩrwo nĩ mĩrimũ ta ĩyo na tũreciragia Nairobi kũndũ taũni-inĩ no kuo tũngĩnyitwo nĩ mĩrimũ ta ĩno. Nĩkĩo ndĩrenda gũtaũra na njũke thomithie andũ gĩthomo kĩrĩa ndĩnakĩo na ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo na no nyende kũnyitanĩra na thirikari tũrute wĩra hamwe tondũ kũrĩ andũ makomete wĩra-inĩ. Wĩna gĩthomo kĩrĩkũ? Gĩthomo nĩ about nutrition. Njĩkĩte counseling psychology in counseling na nĩndeithagia kinya athuri kwanza mũno nĩ marakua mũno mũno njũria ndĩkĩvisa Kamau nĩ stress nĩ ciroraga athuri ũkona mũthuri nĩ arakario nĩ mũtumia wake nĩ akira na marakara kira kinya nĩ ũrona andũ makiũraga na nyũmba nĩ marakara stress ici igatuĩka to depression. Gĩthomo kĩu nĩkĩo thomete na ndĩrenda gũthomithia andũ mataũke. Nĩguo na harĩ hakwanjĩrĩria kambuni rĩ kambuni yaku ĩkoragwo ĩgĩka atĩa? Ĩkaga counseling nĩnjoyaga ciana cia ndigwa iria itigĩtwo nĩ mĩrimũ ya HIV AIDS na cancer na nĩndĩramakĩra ndĩna kĩwanja na gũkũ Njirũ nĩ hĩndĩ ndĩraka na nĩndĩrenda ku-expand that passion inyite kinya andũ arĩa akũrũ tondũ andũ arĩa akũrũ nĩ marakua mũno tũgatiganĩria atumia itũ na mami itũ na baba itũ na kũu gĩcagi no ithuĩ nĩ tũikarĩte wega aciari itũ makanyitwo nĩ stress na nĩ matũrerire na njĩra njega mũno no nĩ tũrariganĩrwo nĩ aciari acio nĩ magakua na magakĩũragwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Nĩguo thengiũ. Ngwenda kũmenya gĩthomo kĩrĩa ũthomete na ũhoro wa cancer watũra atĩ maitũguo nĩ yaragire ni cancer na cancer ni ndiramba guthomera muno about nutrition ni uhoro wa mirire miega tondu Mr. Kamau ni turerwo turie white meat no tutirerwo white meat ni iriku njuka no nyajie riu na ndirenda kuhura kambuni ona emwe utekugweta kuria ciumaga ndirenda kuhura kambuni ona emwe tondu ndagĩtarĩ nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrie white meat no ndarakwĩra white meat ĩno nĩ ĩrĩkũ tondu Mr. Kamau nĩ tũrona ngũkũ irarerwo na ciumia igĩrĩ no ũrere ngũkũ na ĩkũre biũ na ciumia igĩrĩ no ũrie irarerwo na ngũkũ ĩyo gwĩcia andũ aingĩ nĩ merĩtwo mũno no matiranyita ngũkũ ĩyo tondũ ndanamĩrĩithia na ndaregire kũrĩithagia ndamenya maũndũ marĩa irekĩrwo nyamũ nĩ iraheo nda njũru mũno na nĩcio irarehe mĩrimũ mĩũru thĩinĩ wa mwĩrĩ itũ. Akorwo nĩ ng'ombe nĩ ũrenda ĩnore na ihenya no ndagĩtarĩ ũkamwĩta agatheca gĩcindano ng'ombe ĩkaimba atĩa rĩu ũkĩona harĩa mbucĩri-inĩ ũrona nyama ĩhana maguta no nĩ thumu tũrarĩa no tũtiramenya Mr. Kamau nĩ tũrarĩa ũrogi mũingĩ mũno no nĩ ithuĩ tũreroga tene rĩ ndagĩtarĩ ũngĩarirwo nĩ ndarĩ akwĩraga koroga cumbĩ maĩ ma cumbĩ thaa ici njũĩra kana nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũngĩkwĩra ũkoroge maĩ ma cumbĩ ũnyue ndaĩhore tondũ nĩ twatukanirie kemiko nyingĩ thĩinĩ wa irio citũ. Akorwo nĩ irio ici andũ aitũ a tene reke njuge andũ a tene matiakuaga nĩwonaga cũcũ nĩ aratherũkia njahĩ nĩ aratherũkia njũgũ agakima tũirio twake tũharĩrie thaa ici tũrenda kũgĩra tũindo twĩ supermarket tũranaia tũtiramenya kĩrĩa itukanĩtio ukaria na ukahe ciana ciaku thumu riu nikio ndireka campaign ya irio ugo we kwa maoni maku Eva Njeri ungira tucokerere irio cia unduire irio cia tene tutigane na cia riu niki twanyuaga maĩ rũĩ na tutiekaga ũrĩa andu hindi onjo ciarĩ theru mĩtitũ yarĩ kuo no rĩu rĩ twatukanĩrie mĩtitũ tũkĩnina gĩko gĩothe twitagĩrĩra njũĩ-inĩ rĩu mũndũ nĩ akaremwo gũthiĩ kũnyua maĩ macio nĩguo nĩma ona kũrĩ thumu tene rĩ mĩgũnda twakũragia na thumu wa ng'ombe wa mbũri wa thungura rĩu tũrakũria na kĩ kwĩna kinya CN ũkĩte ya maĩ
turero atio ni CN tutiramenya muthungu araturehera ki CN iyo igathukia teri na igathukia mimera mimera igakura na thumu tukaria thumu urenda kuga ati ngũkũ ici cia ciumia igere cirakura nguga irakura takita makuno ni ugwati kuremere ni ugwati ria ki ngũkũ ya kienyeji iria irahara indo na kutugunyo iyo niyo the best Mr. Kamau nitutiga kuria irio ici cia kire kwa Jando University ni mena mutugo mũru muno to marathi makoya indo cia fast food na matiramenya ni uri waigua Kenya maguta maratukanio na maguta makiria matirauma level iyo ni maguta ma transformer magatukanio chips mugagitokoenyanĩrio na poison iyo worona ni kindu kiega uraria no nduraria kindu kiega niguo miawini yaku kana wĩra-inĩ waku utara ni wohoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega ni andu kana ni andu marwarite mĩrimũ ĩrĩkũ ucamanitie nao andu aingĩ ni arwaru na ciana ni citurarwaria muno tutakumenya tondu ciana ni ona ũngĩthie ha Kenya irwarite cancer ĩno ni kwenda kumenyerwo ni kwĩrauma tondu ni turahe ciana irio itagĩrĩire urorwo atia Tatuomithio la ekororo. Nitwagĩrĩirwo kũrora mũrimũ ũcio kũrĩ orauma. Ona thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũingĩrĩra imenye ũrĩa gũteithia andũ a cancer tondu ona mũrimũ wa HIV rĩu ndũroraga andũ mũno. Tondu rĩu ũcio nĩ ũkũmanage no cancer ĩno ĩroraga kinya andũ akũrũ, ciana. Rĩu tũkwenda tũmenye kĩhumo kĩa mũrimũ ũyũ nĩ kĩ. Tũtiakũgoka. Ndĩreciria nĩ maũndũ wĩkĩtwo ũthuthuria ũkamenya kĩhumo nĩ kĩ na ĩngĩhũranwo nayo atĩa. Nĩ ũndũ ũtarĩrie makĩria. Okay. Kira giothe turaria chemical ni uraigua kiria nyamu ira kurako ni courgette nona courgette yakorwo kararesi uguo ni ka green ri ikuhuriririo ndawa uhone ni green courgette na cucumber ni irathukio muno tondu irakorwo ci light green no haria thoko ni turenda kinyamu githaka muno na nyanya thaka muno irahuriririo ndawa nyanya ukabona irurite kurura no ni ndawa turaria kana macungwa marahurwo ndawa nigetha moneke mena kĩorĩnji kĩega icungwa rĩa tene rĩahana atĩa Mr. Kamau kare kanini kare na cama good na rĩarĩ rĩa green nĩkĩ thikũ ici rĩrahana yellow ĩtahana nĩ ndawa tũrekĩrĩrwo tũtakũmenya ona kiria gwitagwo atia cucumber urona cucumber tene yari gacaici kanini riu urona gĩcucumber kihano kinene makumĩte ha nginya hau ũrĩ ni chemical turekirwo tutakumenya kwa ici ciretwo greenhouse na ndirahura greenhouse ni njega muno no ni mukwenda mukamenya indo iria murekirira andu mugatuthukiria thiini wa mimera niyo iraturia ti kindu kingi niyo iraturia na no nyende kwira thirikari igiririe uhoro ucio niguo Mr. Kamau ingiuga mundu urutaga wĩra ũcio na uge nĩ ũrahũra biacara tondu we nĩ mũthũkũmi nĩ gũthũkũma arathũkũma rĩrĩa arekĩra mĩmera ĩno kĩrĩa agwĩkĩra rĩrĩa akũhe mahiũ make kĩrĩa akũhe nĩgetha mamũhe baida no nĩ atĩ ta ũramũhũra hau atĩa asa ndirahũra mũndũ tũtige kũiga mbeca mbere andũ nĩ tũrenda mbeca mũno ta rĩu nyanya kũrĩ hĩndĩ ndĩrathire greenhouse ĩmwe na ndikuga nĩ ĩrĩkũ ĩrĩ na gũkũ Limuru nyanya ira tũronire green tugioka after 2 days ihana guthererũka ready biũ ihũrĩtwo kinyamu ndire njui nĩ kĩmarekĩra na ndiendire kũmenya no nĩ ndaiguire ndĩna kĩeha mũno tondu nyamu ĩrarehwo kinya Marigiti supermarket nĩ ũraiguire Mr. Kamau marigo mararindwo na thumu nĩ ũraiguĩte ũhoro ũcio rĩu nĩ tũrathũkia irio cia tene ciarĩ njega marigo macio marĩ njega no nĩ ithuĩ tũrathũkia tũkwagĩrĩirwo kũrindana akorwo nĩ marigo tũkarinda ũrĩa marindagwo in natural way no tiko haraka ya bia na bia icio gutire kindu indo cia maini icokaga umari riu mundu angimenya atia hindi ria athie kugura indo ici kura supermarket kana kuria thoko kiria kiega kikurite wega kirindetwo wega na kiria gitari kiega okay kiria kiega ri ni andu atari andu tene ithu tureirwo icagi-inĩ no andu a Nairobi matingimenya yorona gathukuma ga tene kaiganaga no githukuma riu kiaramite kwara mabiũ kona ona tigia Kenya no urone kia ruraya ne thumu kirahurwo na ndawa nyingi nigetha gituike green na thukuma ga tene kari na igunyo twamba kurora thiko ici ni uroraga Mr. Kamau gutiri kagunyo na kamwe ni ndigekeraga ya gutiri na kagunyo na kamwe ihuritwo ndani undu wa kunina pest icio no ni turanina pest thiini wa mugunda no ni guthukia turathukia irio tukihura tugunyo tou tugunyo na ni ndawa mĩrimũ ĩno ĩrarehwo nĩ ndawa iria kiro mĩmera-inĩ rĩ nĩ theremete mũno mĩrimũ ĩno thĩinĩ wa mũno ũrothiĩ Kenyatta thibitarĩ ciothe kinya ciana nĩ kũrĩra irarĩra nĩ cancer mũrimũ ũtarĩ ndawa nĩ ta wa ngoma nĩ ũndũ wa makemiko macio tene andũ marega kũrwara nĩkĩ Mr. Kamau mĩrimũ ĩno tene gũtiarĩ mĩrimũ akorwo nĩ mũtumia aheagwo mwana
sawa no riu thiko ici ni guthinjo tondu kinya matumbi maya maguku irarerwo makiria na ndirahura wira matumbi ma tene ona ndagitari ungiagire na homa ni akwira koroga itumbi rimwe unywe githuri kihone thiko ici ndungiigwa ndagitari agigutara ati unywe itumbi riu ria thiko ici ni ria thiko ici na ni ria ratonina iva wena umoreko wate murimu na rauma naku ni hau ne thuthuria tureka to chemical ni irekirwo nyingi muno ngonderoria ni uma uriko wena guo wa ati murimu ucio gwa tenta wa ngoma urarehwo ni chemicals tene twareka kurwara maundu ta macio niki Mr. Kamau cancer auma ku ni twagirwo kwiyuria cancer kuriera uma tumenye kihumo no tutige kwamba gutreat cancer tobe tumenye kihumo kia murimu ucio na kuringana nawe kihumo ni dawa isturaria ri nyingi muno cirekirwo mimera-ini akone nguku tugekererwo dawa nyingi itaramenyeka ni antibiotic nyingi biu nguku-ini nguku yo gakura na cimege ukaria wa consume chemical ina diretigira ngiaria campaign ya chemicals tugwekate riu ne tumenye tucokerere akorwo ni nguku iria cia tene turere nguku ikure ikawaida uria Ngai akuritie tutige gwikira hakiri citu twendu uge witu niguo gaturia na niguo ratunina no igwa thimu ino ona radiation ni rakunina uria rwanga ndukoe nako utuguku wena guku ni undu wa radiation iyo ni irathie kaingira mwiri koguo uge witu niguo ratunina haya ati auga ati oyo etagwo Eunice Githogori haria rodiani ati thiku ici ni turona nginya andu makinywa dawa makeruha mundu ati utukarangwa mbeca wakwa agatuika muthungu niguo aya ugina kerauga atiriri okay uyu etagwo Jane kuma Kiambu arauga ari na thina wa uhoro wa mirire ni akwenda gutarwo nigo kwa namba yake na njira ona twarike ni getha muteithie ugina ke aranjira twire andu na twire andu tutegwitigira ati tafadhali nyua huria biashara inyua remi murenda guthukuma na ihenya tigai gwikira chemicals thini wa matunda thini wa indo iria kana irio iria muratwenderia tondu kuu ni kuo mirimu na mingi iroima nginya ati akidi ni failure ego ni ma yes ni wega ndi kuni support tondu riu tukwenda twari tutikwenda gwitigira nyona diretigira kindu tondu kuri mundu ndiratwarire cancer ikago kadifitari no ya cancer ndiramugurira karibena na ruko se dino ndikugweta ndero ni ndagitari ndukamwe ndiramenyaga ti njwega kama kadiramenyaga Mr. Kamau no ndigwetigira ringi tafajarie menaguo ni kwaria na safe wadu tari ni wonaga uhuru witu president agithie kuria nyama ikaba guthuthuria nyama yo kaja ya buri ni the best na eno ya kienyeji nguku ya kienyeji akariaga tutia gutengagirira ati buceri iria tuona ni nyama ya kawaida turona tondu ndungeto matawa andu niyo mararwara tukaria kwa jamburi nona tene mburi ona ndirwaraga ni kuria mahuti ona ndithecagwo cindano na nyama ya mburi ona niyo the best niyo the best mundu rauga atiriri we nionete miji na kojeti na thamaki igithecwo cindano haya ati thamaki irathecwo cindano ibaibe ina nenenehe nigetha irio ni andu aingi hindi ndona maundu ta macio niguo riu mokite ni uge witu ratunina na twaga kwaria ni tugukua ona ciana ici turaciara thaa ici itige kinya miaka 10 turakiuraga ciana tutakumenya Mr. Kamau uragira kanyamu nduka-ini supermarket ati no urarugira mwana makoro ni thie maretwo ati thiko ici na magekirwo tunyamu twiho ati twagutaste tukongera tasting katare thumu turaria ndurugire ciana na ko ni ngwasi ndumarugire ngwasi na nduma ukimera mwana ucio nduma na marigo tureretwo na nduma ni tukinyete 40 na riu ni ranjira gondo wa miaka 25 ni kuria githeri kiu twamenete kiu na nikio the best riu ri mundu no giatiriri ndari na mugunda wa kurima indo icio ndari na kundu ngihanda nduma na ngwaci na marigo macio matene waikaraga tauni arenda tuirio tona ihenya arume athiete wira okay ni turathomithia andu uhoro wa kiria kuhandira irio makoni nyona kondu na mugunda nona hau korido-ini yaku makonia matatu wekira thumu uriria thukuma ciaku healthy uri tuatho kuma fata ni guitiriria maindu kana kira fertilizer ona wona gathumu kangu kwikirira hau tariu ni hakwa nduraga ndiaga tuthukuma twakwa tuthukuma tu ni twega tondu ni uramenya kiria uraria kana mundu urehandira
no ici cia kuoyo ati ni urona kwaja supermarket itoga ne cirathira muno na ni sori ni kuga uguo turu murathie mukarehero manyanya maria mahano no ndramenya niki mekirito no ni thumu na ni maroraga nene itu muno matutakumenya ndire ndiraiganira wina uma uriku ni uthuthuria uriku cio wikite wakuneni ati indo cirendio ciri na chemicals njuru kambuni yakwa ni coordinator na ataramu na ni tureka uthuthuria na no turathi no mbere na guthuthuria na nikio ndoka haha nigetha amenyeke turute wira na thirikari tutagwitigira tureka uthuthuria thirikari ya kambuni yakwa iretwa atia Humanis International Services na ukoragwo Kasarani na ofisi yakwa iha Uchumi House na ni ukoretwo uthuthuria ni kwa ihinda miaka itatu kogo maundu maria uroiga wena uma namo fio he mundu wetagwo Zack Maina Juja nera kunyita baru arajira ngugeithia na netikania nawe ati indo nyingi ikuragio na dawa ta cabbage na waru na ni tari uge wito uraturia ni tari uge wito uraturia niguo mundu witwo Zack Maina kuria Juja aroiga ati indo nyingi ni igakurio na dawa nyingi na dawa yo ni matware irio icio igaturehera mirimo ugwati mirene ito indo ta cabbage na waru na gutuka gwito kuria kina ngofuni ndie ndona ta ciikiraho haya ni mahingia dawa icio cia kuhuhira kwaja he dawa iho irahuhirwo mboga oyo ni Joyce kuma Kigumo ni guthura ndathura kugweta dawa no tondu no ginya nani geke utuguzi wako no ginya nani geke utuguzi wako ndikayo koroge hura dawa yo irahuhirwo mboga igakura na 1 month kuria Kigumo county ya Murang'a murugena ke gwikate aretwa atia kiuria ni mundu wikuria Githumo arenda kumenya uria angiaraniria na nigetha umuhe motaro makiria megie uria afati ukoro akiria namba yakwa ni ngutigira Mr. Kamau tondu ndika ni gwitikirio kumiva haha haya ni tukumenya horo cio thutha-ini mundu gwitwo Gitonga rori kana wina laboratory ithimite indo icio ukona atire na chemicals laboratory ho na no irathima na no irathie gwika research no tureka research na result ni guka very soon mweri umwe ni gukorwo cionanetie mweka research yanyu atia iva tuthia laboratory tukaneana akorwo ni nyanyeo tuona ina green nona umuthi tuona ina green tugathie tukagura he murimi tutikomonia niki tureka no turathie tukagura nona ino ina green umuthi rucio ina red rucio tukamitwara kuri aria mareka research iyo riu resort nikyo ndakwira ikuma mweri umwe na ninguka haha ndetikirio muthenya ungi tuke na resort na ndagitari ucio wira laboratory ruo ruru wina ruo na chemicals rumanite na ke umanite na mathenya arakwire na cancer na njia gwikwo chemotherapy niguo araumukanirie muno mutumia urari mwega muno tondu kinya mathio ni aroikaine arakwa ni cancer turageria gwika chemotherapy ni aramuninire koguo ona ndagitari riu ni makwenda kumenya chemotherapy no mareka nduri ni yakunina ni yakuhonia kana ni yakumania fiu hau ni twagerirwo na thirikari ingirire tondu mai mathari very healthy arahana gatani araina cancer ya uterus na ni ramunine no kuguru kuraibite no gutiri handu angi no athie Coptic ndikuga ni thibitari rake no ni arendirie gwikwo chemotherapy arani ona ndanaikara mweri Mr. Kamau dena ruo to ndiratigwo ndi orphan ndire muciari thaici ina ni cancer no ranine iria ciari ararwarire hindarika nate arwarire mieri ina twamutwara Coptic araumana mieri ina niguo mwamenyire ni arwara na twamenya aja kuiba kuguru niguo twamenyire twamutwara thibitari tukirwo ni cancer na mbere yo darari handu no ni arauga hau ni haramutura tukuringana na history ndu ni anga ni aratuhithaga kuringana na history ni areraga andu handu haria ni haramutura na ne ngwe encourage andu matige kugura tupana nduka-ini tondu icio nacio ni iratuma ihithe mirimo mingi muno mundu agathia agathimo thibitari aya poleni sana he mundu tukirekereria aroiga nima waria ciugo cia goro ngukwira njaga kuria ni kienyeji icigira kurana thikuri aruga ni ugwati kuringana nake na ti biashara mundu turaingira niguo nima haya mundu ngeranjira atiriri ona no guonie haria waru irahurwo dawa igatunguha waru ikaigana mutwe wako waru imwe ikagwithia kilo 5 murugo to mwash kuma Zimmerman haruga urari horo wa ma ndenda ugi horo to ndira rito niria ndira
ndakena muno ni kuheo chance ino na no nguka nituguka na andu aria tureka research mweri umwe na nduguthira tutarehete resort guku kwa Minoro. Nie no nyende munyitire ciana ici itigitwo ni mirimu niturageria kumanyitirira na andu aria akoromena kugicagi-ini magikorwo matiganeirio kambuni yakwa ni ramateithia koguo ngiona mundu atiganeirio na kuu na ni mukuru hurira thimu ni ngutiga namba yakwa na ndina campaign na no nyende ni ndira request Margaret Uhuru tunyitanire nigetha tumenye kihumo kia mirimu ino na ciana nyingi ni ndige ni mirimu ino tuya kia mwisho Iva kuria wega ni kuria atia kuria wega ni gwikaga exercise muno na ni exercise tondu watinda ha office thakame ndirathi watinda na mwana haku haria computer ini na TV agutinda no ni uramuhe ma sausage ni uramuhe matumbi no na mwana ucio gutire irio cireka uria iraikaranda na ni cirarehe ma growth macio ireto riu growth yo ni iretwo cancer ma growth ugatindia mwana hau gitini ndurareka mwana thake ati umajoka mwira kababoka hau ikarethi haha gitini ona TV ona cartoon uguo ni turarehera ciana mirimu mingi na ni ndira campaign na hena kiwanja ndiretha ciana igathii guthakaga free of charge free of charge kwaja muno ciana Nairobi na roko Mr Uhuru no ahe kiharo oni uri ingiruta wira ingiruta ciana igutire mwana gucoka kurwara ni undu wa diabetic ati ni sukari na mwana ndagitari auga mwana aturaga kuni athakaga asa muciari auga ndathakaga ona research ile tureka mwana ndathaka atindago nyumba na cartoon koguo no tu encourage kinya aciari ciana mukarekaga ithake ona ko timithako yo miuru mukareka handu muramenya mwana ni safe agathia agathaka thakame karuta wira na irio ikaruta wira na gicokerera ni tuthia seminar cia atumia ni turatara atumia matiga kwithambaga na thabuni miri yo itu ndigukiuga tha ici tondu kwina ciana irandora ti wega ni turiaragia maundu macio ni njika counseling no ni njandaraga atumia matiga kwiyogaga na mai na riria urongithia mwana wiyoge ucoke ukamure nyondo yaku na mai matheru tondu mwana ucio ni uramuhe giko kia thabuni wamwongithia thabuni ucio ni aranyua mahina na ihinda riaku ukahe mwana gitokoranio kingi no ni thia seminar na athuri matiga guikara na stress mundu arakario ni mutumia tiga kuraga mutumia waku mwaririe maidia ni undakariti hana haha no tuikare thi twari no umurute nyumba muthie handu hoteli handu hakuraga na ni turona ndigano nyingi muno thiini wa family na ciana citu ni ciratesa cia single mothers ndigano ni kwaga kwaraniria marriage ni kwenda kuremerwo na ni ndoka muthenya ungi njuke counseling agothagi hau wa mutumia urogithia ni hajoya na ihenya mahe namba nigetha tome gutigwo ngiurio ni ma namba yakwa ni 0722 43 56 46 0722 43 56 46 jetago Evangeli na were de konyo na any time tagi muno Evangeli tidia wega mucie ni Wainoro TV ni jetago kama waka ngere titago ko kuma gwathi na mbere na kwira tafarira citu tafarira yake muri ni rajereria ica ikuhi wa mwali kyo chuguzi